Gũkũ nĩ itũra rĩa Muhohoyo Maragwa kaunti ya Murang'a. Mũciĩ kwa Esther Waitherero wa ũkũrũ wa mĩaka 55 ũrĩa kwa kahinda ka mĩaka 6 ndakoretwo akiuma nyũmba nĩ ndwari. Waitherero arandarĩria agũire gwake nja agĩthiĩ kahinda akiunĩka kũgũrũ kũmwe na kũrĩa acokire akĩohwo plasta kwa ihinda rĩa mĩeri 7 na akĩambia gwĩtwara thutha wa kũhona. No mwĩroreri ĩtĩkia kana ũrege, ndeto yake nĩ atĩ thutha wa kuohorwo plasta ĩno acokire akĩgwa na gĩtĩ o gũkũ gwake na rita rĩrĩ akiunĩka iru rĩa kũgũrũ kũrĩa aunĩkĩte. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria mwĩrĩ wake kũhinyĩrĩrĩka mũno makĩria, kuona aikaraga arĩ o wika. Haha andũ a itũra makĩhinyĩrĩrĩka gũkorwo magĩũka kũmũteithia hamwe na andũ a wendi mwega. Ũmũthĩ gĩkundi kĩũĩkaine ta Seed of Hope Foundation nĩ gĩgũcereire Waitherero nĩguo kũmũtuga na ona kũmũhe kiugo kĩa mwĩhoko, hamwe na atumia arĩa akũrũ a itũra rĩrĩ magĩtugwo o mũndũ bagiti 3 cia mũtu. Rũrũ nĩruo rũgano rwa Waitherero rũrĩa akoretwo akĩhũrana na maruo ma kunĩka kũgũrũ maita merĩ, kuona ona rĩu ndarĩ ahota gũthiĩ tiga guoko kũmwe enyitĩrĩre na gĩtĩ na kuo kũrĩa kũngĩ athiĩ anyitĩte mũtirima. Yes, ngunyite ũgeni mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media na nyarari ya Murang'a, na mũthenya wa ũmũthĩ ũtũgwo ndagĩkorwo ndagũtarĩria tũkĩte kũndũ kũĩkaine ta Maragwa, itũra rĩrĩa itarĩ ndĩranyita wega no nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio Muhohoyo. Gũkũ nĩ itũra rĩa Muhohoyo na gũkũ nĩ Maragwa kaunti ya Murang'a, na kũrĩa tũcereire mũtumia ũmwe ũyũ twĩ nake haha ũguo tũtakoretwo akĩigua wega, na nĩ wakĩona mbica icio ndagĩkorwo ngĩkuonereria hau ũrĩa gwake gũkĩhana. Na ũmũthĩ harĩ na foundation yũĩkaine ta Seed of Hope ĩrĩa yũkĩte gũkorwo ĩkĩmũcerera, kũmũhengera ciugo cia mwĩhoko, ũndũ ũmwe na kũmũtuga na indo cigĩtiganĩte, hamwe na akũrũ aya ũrona haha thutha wakwa, arĩa nao magũgĩkorwo magĩtugwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na itarathiĩ na mbere nyambe ngũmenyithie niĩ njĩtagwo nyarari ya Murang'a, twambe tumenye maitũ etagwo atĩa na hihi mũtũrĩre ũkoretwo hana atĩa. Ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri harĩa mam na tũtarĩrie wĩtagwo atĩa. Amanda itagwo Esther Waitherero wa Kariuki, kanyina wa Kĩrĩu, na mũtũrĩre ũyũ ndikiuga nĩ mũthako ũguo, tondũ kwĩrĩ na mĩambato na mĩikũrũko, tondũ ũũ hana tigwo ndakoragwo tene, ndakoragwo ndĩ mũtumia mwega, no nĩ kũgwa ndagũinĩka mũtino ndagire ngĩgwa o haha nja, rĩu kũgũrũ gũgĩthũka, rĩu ngoretwo ngĩthiĩ o kahora ũguo, no Ngai nĩ mwega tondũ rĩu tene nĩ kũoywo ndoyagwo ngatwarwo kĩoro ngathambio, kũrugĩrwo no ndugĩirwo, no rĩu nĩ ndĩhotaga kwĩrugĩra, ngahũra tũkuo tũnini na gũthiĩ kĩoro rĩu. Ngwenda tũthiĩ o kahora ũtũtarĩrie ta rĩngĩ wĩna mĩaka ta igana ũguo mam? 55. 55. Hihi no ũtũtarĩrie mũtino ũyũ wacemanirie naguo mwaka ũrĩkũ na gwathire atĩa, wathiĩ thibitarĩ magũgũtarĩria nĩkĩ kũgũrũ gweka, nĩ kunĩka kwaunĩkire kana? Kũgũrũ kunĩka kwaunĩkire, ndaimĩte o harĩa nyũmba ĩrĩa ĩngĩ ngĩũka na haha, ndokaga gabata mũnini na haha nja ngĩgwa, rĩu kwagwa ngĩikara thikũ 3 haha nyũmba, ngĩona kũgũrũ gwakwa no gũtirathiĩ wega, rĩu nĩguo ndetanĩire ndwarwo thibitarĩ, ngĩtwarwo thibitarĩ Maragwa, rĩu ngĩhũrwo mbica makĩnjoha nyamũ ĩyo plasta, rĩu ona ikaranga nĩ ndathiaga kũrorwo ũrĩa kũhana, ngahũrwo mbica ngĩrerwo gũtirĩ kũroka wega, o ndarĩ ũguo hakuhĩ mĩeri ta 7 ũguo, rĩu wa 7 nĩguo ndarutirwo plasta ĩyo, no mbere-inĩ ndarĩ na thĩna wa tũtende, tũtende nĩtuo twanduraga, rĩu ndiahotaga gũthiĩ wega, rĩu nĩwona nĩ ũndũ wa tũtende, nĩkĩo rĩu ngĩhĩngĩcana na kanyamũ ngĩgwa, rĩu ngĩigua tigwo ndaunĩkire kũgũrũ, no rĩu hatituraga haha, tũikarangĩte rĩu mweri-inĩ wena mwaka. Hĩndĩ ĩyo wagwĩte mwaka ũrĩkũ? 20
2023 kana 2022 hau ũguo 2022 hau ũguo nĩguo ndagũire rĩu nona rĩu nginya 2023 2024 rĩu 2025 nĩguo ndĩrarĩngie rĩu gũteng'ateng'a rĩu na mũtĩ na gĩtĩ nĩguo thiaga no rĩu mweri wena mwaka ũyũ ũrathirire rĩ ngĩcoka ngĩgũa na gĩtĩ gĩkĩ ngĩturia andũ ũguo rĩu rĩgĩtura nĩrĩo rĩturaga no nĩndathiĩ thibitarĩ gũkũ gwa Kang'ata makĩhe ndawa na magĩthondeka gũtheca rĩu nĩ kwega rĩu gũtitura no gũtirĩ kwahota gũtambũrũka biũ nĩkuo ngoragwo rĩu na gathĩna hanini no gũtitura. Rĩu thĩna ũkoragwo wĩ wa o gũthiĩ rĩu ndingĩhota rĩu gũthiĩ ndĩ iki ũguo ona ndwarĩtwo kiriniki no nyite nĩ mũndũ haha guoko rĩu ngathiĩ kuona mũtĩ. Na hihi ta rĩngĩ watũtarĩria ihinda rĩu wakorirwo ũkĩgwa wagwĩte 2022 ta rĩngĩ no ũtũtarĩrie mũtũrĩre hĩndĩ ĩyo ũgũkorwo ũhana atĩa hĩndĩ ĩno rĩu ndũrahota gũthiĩ wĩ muohe plaster ta rĩngĩ nĩ ũrahota ũgathiĩ mũgũnda ũkĩrĩmĩra ũgathiĩ ũgetha kĩndũ gĩa kũrĩa thaa icio rĩu wagĩa na mũtino ũcio mũtũrĩre ũgũkorwo ũhana atĩa rĩu thaa ici kana mbere ĩyo rĩu ndiahotaga gũthiĩ kũrĩmĩra rĩu no njĩtire ndumaga nĩmĩre angorwo nĩ irio no ndugĩirwo ndeherwo gũthambio no thambirio gũtwarwo kĩoro no ndwarirwo kĩoro no ti kĩoro kũrĩa nĩ ndeherwo gatoo rĩu no rĩu ndĩ mwegega tondũ nĩhotaga gũthiĩ riko ngaruga ndaigĩrwo indo hau nĩngũhota kũharĩria nduge rĩu thĩna rĩngĩ nĩ gũkua rĩu ndingĩhota gũkua no njĩkire atĩ no ngũire rĩu kana nduge rĩu tũindo tũnini twakwa tũna thani njigĩre haha gĩtĩ-inĩ ndware harĩa ngũthiĩ kũrĩra. Na mũikaraga nao? Tũikaraga na mũirĩtu wakwa no nĩ gũkokĩte ndarakoragwo kuo tondũ nĩwamenya ona nĩmathiĩte nĩmokaga mũndũ rita rĩake gũgũteithĩrĩria. No rĩu tũikaraga na mũirĩtu ũyũ tondũ nĩarokire. Mũirĩtu waku nĩ ũkoretwo rĩu agĩgũteithĩrĩria? Wow, pole sana. Mwĩroreri-inĩ wakĩigua rũgano rwa mam watwĩra wĩtagwo Waitherero atagwo Waitherero na nĩ kuma nĩ Mũhohoyo gũkũ nĩ Maragwa kaunti ya Mũrang'a na nĩwakĩigua we agũire akiunĩka iru na ningĩ ohorwo plaster ningĩ agĩcoka gũkorwo agĩkĩgwa na gĩtĩ gĩkĩ ningĩ rĩgĩcoka rĩkĩrehe thĩna na otoguo wagĩkorwo ũkĩona mbica-inĩ icio ũguo nĩguo akoragwo agĩthiĩ no mũhaka akoragwo akĩnyitĩrĩra na ta imagine mũtumia ũyũ na ti mũkũrũ atwĩre na imagine 55 years na agĩkoretwo agĩgĩteithĩrĩrio nĩ mũirĩtu wake na nĩndakora gũkũ gũkĩrĩ na atumia a itũra arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao hihi magĩtũtarĩrie onao ũrĩa magĩkoretwo magĩtwarana agathabarĩ gaka na mũndũ ũgwĩtwo Waitherero. Mam ũmũthĩ hena gĩkundi kĩoĩkaine ta Seed of Hope kĩrĩa gĩũkĩte gũkorwo gĩgĩkũrora hita rĩngĩ nĩ atĩa ũngĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ gĩkundi gĩkĩ na hihi ũraigua atĩa ũmũthĩ tondũ nĩwe mokĩte gũkorwo makĩrora mũkorwo mũkĩrĩanĩra? Nĩndĩraigua ngenete nĩ kuona andũ aingĩ tondũ ndionaga andũ aingĩ ũũ tondũ ona rĩrĩa thiĩte handũ ta rĩrĩa thiĩte ta Makuyu kiriniki nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩgĩkena ona rĩrĩa nyonete andũ twĩna andũ aingĩ ũũ nĩ njiguaga rĩu ngoro yakwa ĩkenete ngaigua ndĩna gĩkeno. Wow. Oiga ndũkĩonaga andũ aingĩ ta rĩngĩ mũgĩkoragwo gũkũ na mũirĩtu waku. Ũngĩenda gũkwĩra mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ atĩa hihi nĩ tondũ wa gũkorwo agĩgwĩciria tondũ nĩndĩrakĩmenya hakĩrĩ na andũ aingĩ arĩa magĩkoretwo ta rĩngĩ mena thĩna ta waku kana akũrũ mũno makĩria ona matarĩ na ũhoti ũngĩenda kũmwĩra atĩa nĩ tondũ wa gũgũ-consider we? Ingiuga thiĩ na mbere na gũtũrora tondũ nĩtũkenaga rĩu tuonete andũ mokĩte ũũ rĩu andũ marĩ aingĩ andũ nĩmakenaga tondũ ona atumia aya ti kũrĩa nao matangĩkena onao nĩmakena tondũ ingĩkora mũtumia rĩngĩ e gwake mũciĩ akirĩte ũguo arorete na thome nũũ kũmuma na thome nũũ gũka hau nĩtũkenaga tũkĩrorwo. Wow, asanti sana na tũgakwendithĩria kũhona kwa naihenya. He ndawa ũhũthagĩra? Nĩ hũthagĩra cia pressure.
Nĩ ũrĩ mũrimũ wa pressure. Okay. Ngai nĩ agũkũhonia na no agũthiĩ na mbere na gũtũma mũtũrĩre waku ũkorwo ũkĩgacĩra. Ta rĩngĩ hihi ona ihinda nĩ rĩgakinya ũkore ona ndũrathiĩ na mũtĩ ũyũ tondũ we ndũrĩ mũkũrũ ndũkinyĩte wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mũtirima na Ngai tondũ nĩwe ũkoragwo wĩna hitho. Ithuĩ tũtiũĩ nĩrĩ kana mũthenya nĩ ũrĩkũ ũrĩa ũgatiga gũthiĩ na mũtĩ ũcio wambĩrĩrie rĩu gwĩtwara na magũrũ maku. Mwĩroreri nĩ wakĩigua rũgano rwa Waitherero na ndĩna atumia me haha ũguo. Hena mamu ya haha ũguo ndiramenya agũka na gĩtĩ haha mamu tũkorwo tũkĩaranĩria nawe. We ndona wĩ mũtumia wĩna megutha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũtwĩre hihi nawe gathabarĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwara. Ũikara haha ũguo ngũcongere ndũgakorwo ũkĩgwa. Yes, karibu sana. Wambe tũtarĩrie marĩtwa maku ũtwĩre kana we wĩ mũikari wa gũkũ kana nĩ gũka ũkĩte gũcera na ũgĩtũnyitie ũgeni angĩkorwo wĩ wa gũkũ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Anne Njambi Kĩnuthia. Rora harĩa kamera-inĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Anne Njambi Kĩnuthia. Na ndĩ mũikari wa gũkũ. Therero ndĩmũĩ kuma tene. Tũrerete ciana nake. Tũgatwara thukuru o hamwe. Rĩu tiga nĩ ũguo anyitirwo nĩ thĩna ũyũ ũkĩmũrehera thĩna. Nĩ mũtumia werĩmagĩra. Mũtumia wathiaga kĩbarũa. Mũtumia wahotaga kũrera ciana ciake ona gũtwara cukuru. No harĩa anyitĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ kana ũguo agũire agĩkorwo e mũndũ wa gũkorwo atĩ no ateithirio nĩ mũndũ wa wendi mwega. Na agĩkorwo thabarĩ yake ĩ nditũ mũno. Ĩtiga atĩ mũndũ arwara na anyitwo nĩ mathĩna gĩtarĩrio gĩake no gĩkoragwo thĩ. Na rĩu ningĩ ona gĩkeno kĩrĩa akenire ndangĩhota gũtarĩria tondũ nĩ arakoretwo okorwo nĩ airĩtu ake. Ona ndamenya ũmũthĩ rĩu ũmwe nĩ aimĩte rĩu gwa mũthuri tondũ marokaga o mũndũ rita rĩake kũmũteithĩrĩria tondũ ndangĩrahotire kwĩrugĩra, ndangĩrahotire kwĩĩkĩra atĩa ona kana kwĩruta nyũmba. In fact Ngai nĩ mwega tondũ rĩu nĩwona nĩ areruta nyũmba ona akorwo nĩ arathua rĩ nĩ arahota gũgĩthiĩ akaima nyũmba na agagĩthiĩ nja na rĩngĩ agagĩthiĩ kĩoro. Rĩu no twĩrire Ngai nĩ wega tondũ nĩ tũrona Ngai nĩ egwĩka ũndũ na nĩ egũthiĩ na magũrũ make na arĩmage tondũ ndakĩrĩmaga. Wow, koguo in short andũ a itũra nĩ makoretwo makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo makĩmũnyitĩrĩra gũka kũmũteithĩrĩria okorwo nĩ taguo araiga gũthiĩ kĩoro kũmũrugĩra. Kũngĩkorwo gũtarĩ na mũndũ hakuhĩ rĩ basi nĩ marokaga ona akorwo no kĩoro kĩu magakĩmũitĩra. Wow, thank you so much. Ũmũthĩ rĩrĩa gĩkundi gĩa Seed of Hope gĩkoretwo gĩgĩũka gũkũ hihi tarĩngĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩmatũmĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩciria Waitherero hamwe na atumia akũrũ itũra rĩrĩ? Ndũmĩrĩri ĩrĩa ingĩmatũmĩra no kũmendithĩria ũhoro wa gũthiĩ na mbere na kũrathimwo mũno nĩ Ngai na nĩgetha mahote kũnyitagĩrĩra andũ arĩa matarehota ta Waitherero ona atumia ta aya akũrũ magomanĩte. Ngai aromateithia marothiĩ haraihu. Ngai amonekanĩre mũno na nĩgetha mahotage ona gũka kũrora andũ angĩ ta aya na kũmekĩra maũndũ manene. Na nĩ tũkenete, niĩ no njuge nĩ tũkenete in fact tondũ ũhoro wa mũndũ kũririkanwo na gũka kũririkanwo atĩ kũrĩanĩrwo nĩ andũ na ĩkĩrwo kaũndũ karĩa angĩkĩrwo nĩ Ngai. Ngai aroteithia mũtongoria wa gĩkundi kĩu athiĩ haraihu na kĩrĩa atarĩ na kĩrĩa eriragĩria Ngai amũhe. Wow, thank you so much. Ngwĩciria tũkwarĩ na mũtumia ũngĩ ũmwe haha thutha, ũmwe mũkũrũ wa gũkũ haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ itakũmenya nĩ ũrĩkũ. Mam, no ũke twaranĩrie nawe na ũyũ mamu ũyũ ndĩrona arathiĩ na clutches nĩ agũtũtarĩria hihi nĩkĩ thĩna. Tũcoke tũrĩkĩrĩrie na mũirĩtu wa mamu ũyũ ũĩkaine ta Waitherero agĩtũhe gathabarĩ karĩa magĩkoretwo magĩtwarana na mamu wao. Karibu sana mamu, wambie tũtarĩrie marĩtwa maku. Gĩtagwo Felicita Muthoni wa Mathu itũra nĩ rĩrĩ. Na tũtanarika ciĩgiĩ Waitherero ndĩrona we wĩ mũtumia mũkũrũ nĩ wĩikangĩtie tũmĩaka na nĩ ndĩrona nĩ ũrakorwo ũgĩthiĩ na clutches. Ndiramenya nĩkĩ thĩna nĩ kũgũrũ kana kanyamũ gatika ihinda iraya nĩ gakuma mweri-inĩ wa 11 ngĩnyitwo nĩ arthritis na haha ũguo kũgũrũ gũkũ gũkĩhana ta kũrenda kũrehe thĩna iru-inĩ na handũ haha ũguo. No rĩu ndĩ sawa tondũ ndĩrathiaga na kanyamũ karĩa na ndakaigire thĩ
rĩu ngĩoya kamũtĩ gaka Na nĩ onako no ngũkaiga thĩ niguo ĩĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Niguo rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩte kwa Waitherero tarĩngĩ no ũtwĩre thabarĩ we mũwaine atĩa na Waitherero? Waitherero tũwaine nake kuma geka mũndũ kanini. Gwĩciona ciana ciakwa cio cigimarĩte Waitherero arĩa oro hau. Waitherero ti wa rĩu nĩ mũkũrangu. Nĩ mũkũrũ. Niĩ ndĩmũĩ kuma tene. E mũirĩtu mũnini. E mũirĩtu ona atahetwo ciana nĩ ndĩmũĩ. Tarĩngĩ no ũtũtarĩrie kuma rĩrĩa orire mũtino wa kũgwa na agĩtuĩka rĩu ndarahota nginya gwĩtwara, maũndũ mothe nĩ gwĩkĩrwo arekĩrwo, hihi andũ a itũũra inyuĩ atumia akũrũ mũkoretwo mũgĩtwarana atĩa nake? Musa nĩ okaga kũrorwo, andũ mamũroraga mũno, ona ndũngĩhĩtũkaga na ndũtonye waririkana Therero. Wow, koguo nĩ mbica njega kuona atĩ andũ a itũũra matimũtiganĩirie. Ndatiganĩirio, nĩ aroragwo. Wow, thank you so much. Tarĩngĩ ndũmĩrĩri kana kiugo kĩmwe kana igĩrĩ kũrĩ gĩkundi kĩrĩa gĩũkĩte kũmũcerera mũthenya wa ũmũthĩ? Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota kuuga, nĩ ũrĩa ngenete nĩ kũmuona, tondũ ũcio nĩ ũndũ umanĩte na wendo. Rĩu korwo mũtirĩ na wendo na gũkũ mũtingĩkinyĩte, koguo niĩ no ngamũcokeria ngatho imwe nyingĩ mũno nĩ kũririkana mũndũ ta Therero na andũ ta ithuĩ na maitũ ndĩrona haha thutha aya maikangĩtie tũmĩaka. Na ta gũkũ gũtarĩ na athuri akũrũ kana ndĩrona o atumia. ĩkoragwo mũthuri wa ndigwa, tumia nĩo makoragwo marĩ etwari, no arũme tũtitindanagĩra nao makĩrĩ o mĩciĩ. No makĩrĩ o kuo. Na nĩ ithuĩ tũkoragwo na maũndũ. Ithuĩ mũtumia nĩ ũkoragwo na maũndũ, mũthuri arĩ o mũciĩ ahoreire. Kana meka mbĩ. Aca. Ũguo nĩ mathiaga kambĩ. Gũtirĩ ũguo, ũguo gwitũ gũtirĩ ũguo. Koguo mũmatigĩtio mũciĩ. Marĩ o mũciĩ. Maikarĩtie mũciĩ. Ningĩ tondũ mũciĩ ndũngĩgĩtigwo theri. Mũciĩ ndũngĩtigwo wĩ wiki. Harĩ kũrĩ na atumia a ndigwa marĩ o gũkũ. Nĩ aingĩ makĩiyũire haha. Haha hatirĩ mũndũ wĩna mũthuri. Mehoĩ. Aingĩ nĩ etindia. Etindia nĩ kuga atĩa? Nĩ kwĩikaria. Haha no erĩ tu mena athuri. Erĩ tu. Cio angĩ othe nĩ a gwĩtindia. Gwĩtindia. Kwĩikaria. Bila mwanaume. Makũrĩte matarĩ na mũndũrũme. Agĩgĩthiĩ ũngĩgĩka atĩa na nĩ athiĩ. Aingĩ nĩ gũthiĩ mathiĩte. Nĩ gũthiĩ mathiĩte. Gũkua ti kumagara. He ngũnyitĩte nĩ kumagara magatiga mũtumia na ciana. Makĩhurũkia ũhoro na Ngai arogĩthiĩ na mbere na kũmũririkana arĩa matarĩ na athuri mathiĩ na mbere na wĩiga nĩ gwĩtindia. Nĩ ithuĩ twĩtindagia. Ona ciana no ithuĩ tũreraga. Na hinya wa Ngai. Nĩguo. Well, thank you so much. Na Ngai ndangĩaga kũmũhengera hinya ũcio. Amũheaga hinya, mũgatindĩka, ciana igakũra, igathoma, ikaumagara na Ngai agacihengere mawĩra. Thank you mũno mam. Ngwĩciria tũkwaria na mũirĩtu wa Waitherero, ndiramenya e mwena ũrĩkũ. Twaranĩrie nake tarĩngĩ atwĩre makoretwo magĩtwarana atĩa gathabarĩ gaka na mamu wao. Yes, mĩrũ-inĩ wakĩigua rũgano rũrũ rwa mũndũ ũĩkaine ta Waitherero, na ndirakĩmenya kana tarĩngĩ andũ arĩa matwĩroragĩra nĩ marĩ ngoro ya gũteithia. Ndiũĩ mamu tarĩngĩ mũndũ angĩhutio anda tarĩngĩ gũkuonera ndawa ta ĩyo ya pressure, tarĩngĩ ũgĩthiĩ kiriniki gũkũrĩhĩra ta nduthi ũguo, mangĩhũthĩra namba ĩrĩkũ gũkorwo magĩkũnyitĩrĩra? Nĩ ũrĩ namba ya thimũ? Namba ya thimũ nĩ 0718 95 730. Tacokera. 0718 95 730. Marĩtwa ĩrutaga ũ? Esther Kariuki. Esther Kariuki. Kariuki nĩ mũthuri? Aca, nĩ baba. Ona wĩ mwĩtindia? Okay, sawa. Shiro e mwena ũrĩkũ? Reke Shiro oke nake twaranĩrie nake. Thank you so much mam, ona nĩ gũkorwo mũgĩũka gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra mamu ũyũ witũ, tondũ nĩ njũĩ Waitherero rĩrĩa wĩ tarĩngĩ ũrona ta andũ mataroka gũkorwo magĩkũrora, no ũkorwo wĩna kĩeha kĩingĩ mũno na kũrigwo tarĩ kĩ andũ matandoraga. No ndĩciragia mũno tondũ nĩ menyaga atĩrĩrĩ, o mũndũ e wĩra-inĩ wake. No tarĩu nĩ hĩndĩ ya mahanda, ningĩ mũndũ nĩ kũhanda, rĩrĩ mũndũ nĩ kũhanda mũno ũguo.
iwe mira akahuruka gwake ndangĩona mathaa ma gũka na gũkũ ndimatuagĩra niĩ aca ndimatuagĩra no rĩrĩa mũndũ ona kanya no agĩũkaga no ũkaga wow Shiro sasa karibu sana ũtũtarĩrie wĩtagwo Shiro na hihi ũtũtarĩrie gathabarĩ ka mama. Kwa majina ni Hana Wanjiru Waitherero. Huyu ni mam. Zani yake si rahisi juu lazima tungetoka kwa mabwana zetu tukuze tumsaidie juu kama ni but tuseme sahi yako at least anaweza tembea kidogo lakini but bado tunamsupport. So kitu naweza taka ndio maybe tuweze kumsupport. Nataka maybe nikuwe na a stable job. Ndio kama maybe ni watu anahitaji huku kwa nyumba wanaweza wakamsaidia. So ukiwa financially stable unaweza msupport. Okay. Unafanyanga nini wewe? Mimi for now sifanyi. For now sifanyi. Okay. Tarĩngĩ nĩkĩ mamu abataranagia mũno makĩria ni tarĩngĩ nĩ ũndũ wa health yake? Tuseme tu balanced diet. Sasa nini pesa zinakuanga shida sometimes. So kaa tunaweza kuwa na pesa saa anaweza kuwa kibalanced diet yake venye inafaa. But for now wewe ndo uko naye hapa? So unamsaidianga like kupika ni ta maũndũ marĩkũ guo ũkoragwo no nginya ũkorwo ho nĩgetha ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria? Like naweza pika sometimes, kufua nguo, kama ni mbuzi lazima maintain hapo na pia kazi za shambani. Okay. Sawa. Asante sana kwa kuwa msichana mzuri wa kushikilia mzazi. Mzazi ndo hukua na baraka yako na rĩrĩa ũngĩaga kũnyitĩrĩra mũciari nĩwona hau hatirĩ na kĩrathimo. Koguo wewe na kĩrathimo nĩ gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra mamu wanyu ona thengia tarĩngĩ gũkorwo ahana ũrĩa ahana. So nĩtũkũheanĩte namba ya mam tarĩngĩ. Ndiakĩmenya kana no tũheane namba yaku tarĩngĩ mũndũ ũngĩenda gũgũsupport na wĩra. Aiga ndũrĩ na wĩra na nĩ tarĩngĩ nĩ wĩra tũrĩkũ guo ũngĩenda kũruta? Hapo kwa kuchagua for now siwezi, but shanya tu inaweza kuja, naweza furahia. Unaishi wapi wakati hauko home? Nairobi. Nairobi wapi? Utawala. Okay. Haya, sawa. Ndukiheana namba yaku? 0711 44 7263. Okay. Majina ni? Hana Wanjiru Waitherero. Aya, asante sana Hana na njuge Waitherero Ngai nĩ okaga. Ũrĩa gwakia tiguo gũkĩaga. Ũrĩa gwakia tiguo gũtukaga. Gĩkũyũ nĩ kĩrora na ndũkanarume mũthenya ũtarĩ ũratuka na ona ndigwĩciria hena gĩtũmi kĩngĩtũma ũrume mũthenya nĩ tondũ ona rũciũ no gũgakĩa na ũngĩkĩũruma rũciũ nĩwona tarĩngĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩngĩgoka rũciũ no ũkĩhingĩrĩrie nĩ gũkĩruma. Koguo kwĩrwo ndũkanarume mũthenya ũtarĩ ũratuka na Ngai nĩ okaga kũrora arĩa mamwĩhokaga na arĩa mamwĩtagĩrĩra. So thank you so much mwĩroreri. No ũkorwo ũgĩ-support family no kũhetũkĩra namba ĩyo ũrona hau ũguo na nĩgetha ũgĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ family ĩno. Thank you so much. Njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Nĩ ngatho. Yes, karibu sana muno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media ngũnyite ũgeni o rĩngĩ na tũthiĩte na mbere na gũkorwo tũkĩhũra kambĩ kũndũ kũĩkaine ta Mũhohoyo gũkũ nĩ Maragwa County ya Mũrang'a. Na ho tũkũra gĩkorwo kĩona ndĩ na gĩkundi kĩrĩa kĩũĩkaine ta Seed of Hope Foundation na nĩngũgĩkorwo ngĩkĩaranĩria nao andũ erĩ ũguo magĩtũtarĩrie hihi gĩkundi gĩkĩ makoragwo magĩka atĩa ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩtuona magũkĩte gũkorwo magĩcerera mũtumia ũmwe ũkoretwo wĩ mũrwaru mwena ũyũ na reke nyambe nyite kiongozi wa ũgeni ambe atũtarĩrie tagwatia na hihi atutaririe uhoro wigi gikundi. Karibu sana. Thank you sana. Njitoga Tonyo wa Maina na thank you sana Gĩkũyũ Media Flavour. Yeah, sure. Thank you sana. Nĩgũka gũcera gũkũ na ithuĩ nĩgetha tũnyitanĩre na atumia aya tũgũtuaga atumia akũrũ no tũgũkĩte gũcerera ũmwe witũ nĩ ũndũ wa ũmwe wao nĩ ũndũ wa condition ĩrĩa hana twĩta gĩkundi gĩa Seed of Hope gĩtongoragio nĩ
Mheshimiwa Cyrus Ngugi. Yes. Wow, tariki hino tutaririe mukoretwo mugika undu uyu kwa ihinda rigana atia kana ni hindi murambiriirie? Undu uyu wina mwaka mugima tondu wa mbere ni twakite nyumba Kamauha, twaka nyumba Makuyu, tukoya ciana, twina ciana makirima 20 turahe scholarship for free twi kudia Seed of Hope Foundation na ni undu ukoretwo githi na mbere tondu ithuĩ ni kuhanda turahanda mbeu ya mwihoko kwi Wanjikũ wothe na andu aria othe ahinyĩrĩrĩku na nikio twi haha muno especially muno by the in fact Seed of Hope twaha kwi mbeu njithi muno ni twenda kuhe mwihoko ayuthi itu ati rucio ritu rukagirira gukira umuthi. Yes. Wow, thank you so much. Koguo in simple terms, the Seed of Hope ikoragwo iki-identify andu aria me very needy in the society. Good. Seed of Hope muno ikoragwo iki-work na those who in need. Nikoda kwa for example ne twakire mutumia last year nyumba Kamauha, tukorete condition yake ti njega, tukimwakira nyumba, tugithima kwe twikora imwana ithatu cia miaka above 25 years, 3 of them matagimarite, tukimakira nyumba na tukimagimaria, tugithio Makuyu twikora mundu murwaru tukimuteithia na akihona, kimorori wempa the same na work out na mundu uria urakora ni very needy muno ana ciana turathomithia ni ciana very needy muno aria andu acio ni makuite ni magite hope na kiria gitumaga twike ciiko icio ciatha ni twendaga kuonia mundu ucio nduri wika, we are with you na tukahanda mbeu yo ya mwihoko ati mundu ucio rucio ayukira mundu ungi mweru ti uria ararira ngenda ndauga tuheaga mwihoko ati rucio tomorrow be better than today. Yes. Oh, thank you so much. And tukirikirira maybe pengine unaweza tuelezea how do you guys identify those people who are in need? Tari umuthi ndona mugukite kurora mutumia ukoretwo wi murwaru. Yes. Yeah. Tuna andu mashinani, tuko na watu kwa ground wenye tunafanya nao kazi. Tutongoretwe ni Patronito Cyrus Ngugi uria thagite kia mubunge wa Maragwa come 27 no uratunyitaniria guku na ario na andu ground tuthia tukanyitana na thuria matura atumia matura acio nio maratwira matuheaga information tondu ithu twi kuria turi twi keno office-ini tutingimenya mundu wi icagaki na thina kana mundu wingiende na thina tumenyaga through those people nio matuheaga information uria kuhana na tukahenyukana na nikio Cyrus tura matura na Seed of Hope tukoragwo matura riu muthinyu maguteithia family Makuyu ingi ndathie icagaki tomorrow ngakorwo kundu itaga Gathungururu so no nge tukanyitana na andu acio nigetha andu acio matikoneka matiganeirio ngina in society-ini na mundu ucio ni aragia hinya each and every day ni aragia hinya na akamenya hena mundu uramarumbuia aretwo Cyrus Ngugi. Thank you so much. Twaranirie na nyarari ya haina maitho mana atwiretagwo atia na taringi hiya gitutaririe kaundu Mr. Gatonya gikorwo ariganirwo kegi the foundation ya Seed of Hope. Njitagwo Zipora na ndi wa Seed of Hope na tugukite guku guteithia our mom tondu kwiragwo mundu mukuru gukira ni ta mami wanyu tugukite guteithia our mom na ni twamukora ni sawa na ni twa hope ni aturathima na ni akena ni gucera na we hope from tomorrow ni twamuhe hope ati hena rucio ni twamuhe hope that ni gukorwo sawa na ni gukwagira ona ugu arwarite ni twamuhe hope dadari wika she's not alone that ni endetwo na she's not that everyone wants has to be okay. Yeah. Tiga gucera na guka kumuhe ciugo cia kumumiriria ri ni maundu mariku mangi mutigagirira ni mweka riria mwacera muciucio? Tumarehagera tukaga hamwe tukarianira hamwe because otoria mauga matiirega ona matire marianira hamwe. We come we eat together as a family because we are all one family because hope brings love and when we have love we spread it's called what? It's humanity. And humanity brings togetherness. Tukite twarianira hamwe, twaria, twahoya because we love praying because prayers mahoya nimo matukinyitie haha. Na maundu wa mbere haha tukinyite ni undu wa Ngai. Na kuo tungiria tuhone na turehere mamu kaunga ora tumurehere mbeca cia kugura dawa rucio kama ka Brufen
inachukua mkono wa Mungu, you know. Zimbana nimesikia wakicheka wakisikia Brufen, but you guys are doing an amazing job. Yeah. Na ni thengio muno Ngai athie na mbere na ukura kimuririkana na kumwandandurira mihuko yanyu ona miturire wanyu ni tondu wa gukirwo mukiririkana muciari to muciari urio guciarite muciari ni nginya ucio ngi wi ha ucio tarehota na mugoka mukamonia guoko gwathana wendo. So thank you so much mwiroreri acio moikaine ta gikindu kiuikaine ta Seed of Hope Foundation, na nio tukiuma na muthenya wa umuthi kundu kuikaine ta Muhoyo Marago uko ni county ya Murang'a, na ni njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho cia mwanya na Ngai thiini wake mathani agocwo. Na Daudi akiuga runi ni kurwa na Goliath ucio, my brothers make ni mamugiragia muno ndagatire mwana ruga kane kahe kanini ni guthi kurago aigu ituria nene turoragwo iga kanini gitwo kuragwo kuragwo. No Daudi ari mundu very special in God, because ana Bible ni yuga atiriri Daudi ari na ngorota ya Ngai mathani agocwo. Koguo Daudi ni athire na ndathire na mabanga mu mathia namo kana mathaita mau Jesse athia namo. Goliath athire na Daudi athire na ihiga na banda, tuki banda na kuratha nyoni. Daudi athire na icio na agithi na mwathani agocwo. Goliath arora kamwana agikoria riu weri ukagwika ati ondo ngurage makikona tumiario hau. No Daudi akimira riu we woka na icio ciothe woka na icio no ni ndoka na ritwa ria mwathani. Goliath andaikaria ndaika igiri makiria kwari Goliath ni akuite mathani agocwo. O mundu wothe ena Goliath muturire-ini wake, ona we na Goliath yaku no uhote kuhura Goliath yaku. Kindu kiu no tari kinene ri no ukinine, no ukinina naki na mwathani. Aiko we ni witikitie Ngai waku o ta uria Daudi etikirie Ngai wake, toko ngina agithie ageragira gatagati ga thigari ici yuka ni agi kuhura mbica iyo makari uruga haka gathi gwika ati athieti uguo ange magitigagira no kini aramenya ndathi haya na Ngai wakwa. Na agikinya hau gatagati kau magicemani na Goliath, Goliath arugamite hau maroranitio no mwana kio ndaretigira kamwana gatiretigira. We niki kiratuma witigire, niki kiratuma undermine Ngai waku kana unyihanyihie Ngai waku. Aiko Ngai ni ari na Daudi na Sida Goliath ri niki angirema gugwikira muturire-ini waku mathani agocwo. Koguo Goliath wi thiini wa muturire waku ri no yegute no umenine no ukumine na ritwa ria Jesu. Koguo ndukorwo na hinya ndukanyihanyihirwo, witikie mwathani waku, wike thiini wa mahoya, wike na thiini wa ana wa gutungata Ngai, ni tondu tungata waku ri tu wa tuhu ni ukuriho. No nayo ukorwo ukimenya atiri ukuite Ngai wigana ati toko uga wi muhonoku no ni like unakuwa umepuuza Mungu wako na Ngai wako agana hote haha aga ndangihota agana no agere haha ndangigera. Ugiko na Ngai urandauti uguo tona Biblia ni ugite mundu wa hakiri igiri icio ni kirimo. Mundu wa hakiri igiri double minded ati agadi haha uti undu ukahota ni uthi na msimamo umwe uge ni Ngai wako ni ekuringa kiama ni utumira njira haha mathani agocwo. Ni utumira njira ota ciana cia Israeli na makinyire iria-ini itune hatie ina njira ona ita mundu ni ungiarirwo turathi nako uko ni iria ni ino ni mbutu ya Firauni yokite no Ngai ni athondekire njira hau iria-ini. Kuona hau tona mbere ri itikia Ngai waku na ndukanyihie Ngai waku no eke maundu manene ndukamunyihie na eke maundu manene. Na nikio twi ha ni undu wa hope tero ni kila kitu mwihoko iga ni undu wa mwihoko atwina mwihoko ati Ngai ni uthi ati Ngai ni gutucenjeria miturire o toguo toka gukwa waitherero itwaitherero muturire wake ati zero uma kiroko by the way hena kaunda ri wa thiini wa ngoro yake gwicirio by the way gwicirio ti kaundu ga kwirera thi uguo ati mundu ikare thi agwicirie ona andu anyi magagwiciria ona andu itura ria guka mundu ana kuu kuraihu agagwiciria gwicirio tondu uguo like ti kaundu ga kawaida. Muraika wa Ngai ni uhubikaga andu-ini ta haha mathani agocwo. Ona kuruta budget te yothe ati irio ta ici cikarutu hauthikite mbia nyingi muno haha kuruga mundu akerutira agoka na ndimwe uti undu wa mbere twikite itwari na kundu kungi na haha ikora muthuri thari wari mwoju agiteithio mathani agocwo. Undu uyu ri ni turawika muno ati niwo kuonekana ganiti ni undu wi thiini wa ngoro ya Cyrus guteithia andu ona
uyu ri urathiĩ ti mũteti nĩ mũtongoria yenda kũmenya itũra rĩu ri hena andũ igana ingĩenda gũteithia hena andũ igana marenda ũteithio ũrĩa ingĩheana. Mũrĩega inyuothe Mwathani agocwo. Amen. Mũkumie Yesu Kristo. Mũkumie hĩndĩ ciothe. Ndũĩ no nginya tũkiuge ũguo tondũ tũrĩ andũ atukanu. Mwathani agocwo. Na ndaiguona acia gũkumia Kristo tarĩ waingĩ. No nĩ wega tondũ tũkumagia Ngai witũ ithuothe. Thengiũ mathaa maya ma thaa 8 nĩ ũndũ wa ũguo tũgomithanĩtio haha. Nĩ mwakĩigua gĩkundi kĩu kĩreĩta Seed of Hope. Kana ndahĩtia Seed of Hope nĩguo mareĩta na nĩ mekĩte ũndũ mwega mũno na ũndũ wa bata. Na ithuĩ rĩu twĩ haha nĩgetha na ithuĩ tũheane mathĩna maitũ tondũ wona nĩ andũ marerutĩra na andũ aya ũguo merutĩire na ithuĩ no nginya tũmahe mathĩna maitũ tũgacoka tũkaigua atĩ hena ti mũteti mũtongoria tondũ kũringana na ũguo ahotete kũmanage gĩkundi ta kĩu tondũ no nginya akorwo director kana a manager. No nginya akorwo nĩ mũndũ ũgũtũrehera maendeleo. Niĩ no ngene mũno tũgĩtĩkĩra kũmũthura na tũkaumĩra mwaka ũcio wa 2027 tondũ tũngĩreherwo gĩthomo rĩ ta rĩu kwa Ndĩndĩ Nyoro twarie marĩ Ndĩndĩ Nyoro rĩ nĩ mbeca ciake arutaga. Nĩ mbeca ciake arutaga ona ti cia ngari-inĩ ĩrĩa ithuĩ tũthondekete. Ũguo korwo no twĩtĩkĩre tũmũthure nĩ ndona hau twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno. Twĩna kĩrĩgĩrĩro mũno kĩnene mũno twerwo atĩrĩrĩ mũndũ ena Goliath wake. Koguo Goliath ũyũ mũndũ akoretwo naguo worimũ wa gũtũra handũ hamwe twerwo cabaci ĩgarũra maita maigana merĩ rĩa gatatũ ĩkehe mũracoka mũkĩrwo 3 term atĩ na tumeingojea na hamu tondũ ona ithuĩ nĩ tũrenda maendeleo no twende ciana citũ wa Esther. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathomithagia no twende tũkorwo tũkĩaũrwo ciana citũ igatũheaga cukari handũ ha kũrĩha gĩthomo tondũ korwo no marĩhĩrwo gĩthomo rĩ no mahote kũririkana wacage kũrĩa macinani ainũkĩrio gacukari na ainũkĩrio kĩ mũtu. Ũguo korwo no twĩtĩkĩre na nĩ ndĩramenya nĩ tũgwĩtĩkĩra na niĩ nĩ njũĩ ũyũ nĩ mũtongoria ti mũteti tondũ niĩ wa mbere kũrĩa kanitha-inĩ ena mwana aranjoei mwana ũtararĩ na kĩrĩgĩrĩro ngiuga ũguo wa mbere witũ nĩ oĩ kana kau gatirathiĩte cukuru no nĩ ndaririe nake na aragatwara thara. No ũngĩkĩhota kũgũrĩra mũndũ amũgũrĩre uniform agũre kĩratũ agũre bagi agũre mabuku agũre tũramu tigai mũigue tondũ nĩ kairĩtu gakĩgũrĩrwo nginya ndaipa. Gĩtagwo ndaipa kana gĩtagwo atĩa ũrĩa ciĩtagwo padi. Nĩ mũrataũkwo bata nĩ mũtaũkwo na mũmenye nĩ kĩĩ kĩu tondũ haha mũrĩ atumia bata nĩ mũtaũkwo ona nĩ ũcoke ũka gwaku aingĩre nginya bedroom tondũ nĩ wona ũcio aingĩra na thĩinĩ kũgũra padi na nĩ wagwo nĩ gũkorwo gĩcugurika na maũndũ mau na gũtwarĩra cukuru. Githĩ ndũna mũndũ ũcio ena Ngai mũingĩ ena Ngai mũingĩ na twerwo atĩrĩrĩ tweherie o mũndũ ena Goliath wake. Niĩ ndigũkwĩra atĩ kĩ we nĩ ũkũmweheria nĩgetha tũhote kũrũgama na Maragwa itũ ĩtuĩke kũndũ kwega kũndũ kwĩna mwerekera. Nĩrĩ mwĩrĩgĩte kũrĩa handũ ũtetĩtio kĩndũ akũrũ ta aya ũraigua atĩ ũkenete atĩa Wangũrĩ githĩ ndũrĩ mũkenu? Wĩ mũkenu tondũ nĩ ndũmanire ndĩraigĩte ndikũmwĩra tene mũtikambie kĩhunjio nĩgetha mũke o ũguo mũrĩ na mũtarĩte kĩndũ muoka. Githĩ mũtiona ũyũ nĩ mũtongoria ũreciria andũ we tawe rĩu wĩrĩgĩte gwĩciria ũrĩ nĩ mũndũ oke akaruta kĩndũ gĩake gĩkarĩo one hapo na mũkahũraga harĩa iyoka mũkurĩra hau atĩ nĩkĩ kana gwĩka kurĩra na ithuĩ tũkuga ũũ nĩ mũĩ ũrĩa maandĩko maugaga kirai maandĩko maugaga atĩrĩrĩ gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie na nĩ twetereire kahinda kanene na tũgakirĩrĩria kahinda kanene na tondũ tũikarĩtwo haha twetereire na tũkirĩrĩirie rĩ akĩrĩ mũũ
nĩ arehete na nĩ mũku. Ũguo mwĩtĩkĩre tondũ kũndũ gũkũ tũtirĩ na bara. Ũcio atwĩra wega mũno ona ko twekĩrĩrwo barabara rĩ nĩma nĩ twekĩrĩrwo corrugation. Waitherero nĩ aririkanirwo, ndaririkanirwo. Koguo na ko twekwo maũndũ manene rĩ niĩ nĩ ndona atĩrĩrĩ tũngĩmũnyita guoko akorwo arĩ we tũgwĩkĩrwo maũndũ manene ona akorwo aya gũtirĩ ũgakorwo agĩthĩna. Nĩ agakorwo akĩririkanwo no ũndũ ũngĩ tiga ũguo thirikari ĩmũririkanaga. Mwĩtĩkie kana mũre no nĩ njũĩ nĩ mũretĩkia ũguo nĩguo kũrĩ. Ithuĩ ndiamwĩra ũrĩa njĩtagwo? Njĩtagwo Annie Njambi wa mũthuri wa the late mũthuri wetagwo John Kĩnuthia. No igua hau nĩ beri na niĩ ndĩ mwena ũcio, ndĩ mwena ũcio wa gwĩka atĩa? Wa gwĩtindia. Aca wa gweterera Cyrus Ngũgĩ oke gweterera njetereire oke atwĩkĩre maũndũ no ũndũ ũrĩa twĩkĩte ithuĩ aciari tũtihana mbeũ ĩno njĩthĩ. Twĩna guoya nĩ ũrarega gwĩka ũũ ndũkamenwo. Ĩtĩkĩra kũmenwo na nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre. Hau ururirai inyua aciari aya ona niĩ ndĩho kwĩna ũndũ ũtũnyitĩte wa kũgĩa guoya atĩ ndũrenda kũmenwo nĩ ũcio ũngĩ. Ĩtĩkĩra kũmenwo namo maũndũ magĩrĩre na mũtũrĩre wagĩrĩre na maũndũ moke me sawa. Mũhingũke maitho. Ĩtĩkĩrai kũhingũka maitho. O mũndũ nĩ aringie gatoro ũguo ehake maitho ũguo mahingũke etĩkĩre kuona. Ona wekwo atĩa ĩtĩkĩra kuga ta ũrĩa ta Batimayo mũrũ wa Timayo ageragia kwĩrwo nĩ ũratũconorithia akauga Jesu Kristo mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Na wetĩkĩra kuga atĩrĩrĩ Cyrus Ngũgĩ ũka nĩgetha ũtwĩkĩre maũndũ manene na maũndũ ma gũtuĩka. Na wona tweka ũguo maũndũ mothe nĩ swag, maũndũ mothe me sawa. Nguano kwa ithe ni unwajira charie. Na itana kiaria si tu salimia na madam kwanza. Salimia. Msaada kabisa. Ndo wasichana. Ndio. Okay. Mimi naitwa Rose Ngũgĩ. Ngũgĩ si mnamjua? Anaitwa nani? Ni hiyo side nyingine nampikianga lakini ikifika hii side ananiambia enda ground. So si mimi nimekuja ground. Nimefikisha ripoti. Sasa tukiwa kama Seed of Hope na kuanga na wao vijana na atakanga wafanye kazi. Ndio wakikosa kufanya kazi wanaweza fikiria vitu zingine. So na kuanga kwa ofisi sana. So huyu kijana namuita kijana. Si ni kijana? Kijana. Ni kijana. Kwa Seed of Hope kijana bado. Yeye ndiye anaweza waelezea vizuri venye wanafanyanga. Mimi nikiwa facilitate wanaenda kufanya kazi. Mimi naambiwa chukua gari wapeleke. Sio kazi iko sawa? Tunasaidiana. Si ndio? Sa Mungu awabariki na watendee mema. Amen. Ni driver yetu. Kwa kikazi ni driver. Thengio nyitagwo Gatonyo wa Maina na ndĩ mũkenu mũno nĩguo mwĩtĩkĩrĩte gũka kũnyitĩrĩra na ko tũkorithia akũrũ tu tũtingĩraigua wega no tondũ mwĩho-inĩ mũkire kũnyitĩrĩra aya nĩgetha tũshare this moment together tiguo twĩ hamwe tũkanĩre twĩ hamwe ona atumia aya nĩ megũtũra maririkanĩte ũndũ ũyũ twe magĩthiĩ kũhoya ona we ũkire we no megũkũhoe ni wa mbere njokeri Cyrus Ngũgĩ ngatho nĩ gwĩciria gĩko gĩkĩ ti andũ aingĩ maririkanaga. Andũ aingĩ mendaga gũthiĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ nĩgetha mahũrĩrwo marohe na metige ngu no Cyrus arenda gũcoka to the community na nĩkĩo foundation iretwo Seed of Hope ĩtagwo mbeũ yake mbeũ ya mwĩhoko. Tũroka kũhe nginya mũtumia ũcio mũkũrũ tũkũmahe mwĩhoko atĩrĩrĩ rũciũ nĩrũkagĩra gũtiguo na rũciũ tomorrow be better than today. Rũciũ mwana mareke na mata koguo mwana mareke na mata wow niĩ ndacokia ngatho no ũguo ndamwĩra